Atwarithia nduthi mekinyitie karati na gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kwamūkīra gĩthomo kĩraheanwo nĩ honge cia thirikari ta NTSA, NACADA na rũhonge rwa ũthũrimi wa thenema bũrũri-inĩ KFCB. Gĩthomo gĩkĩ gĩkũmateithia kwagĩria wĩra wa ũkuui-inĩ wa nduthi o makimenyithagio mipango ya thirikari kũrĩ rũhonge rũrũ. Practice ambayo serikali inataka tufanye sisi kama wanabodaboda, kwa maana for very long time tumekuwa na criminals within us ambao watu wanafanya vituko, kazi yao ni kuibia watu, but imekuwa ngumu kwa track na kwa trace kujua ni akina nani, kwa sababu we don't have a register of bodabodas. Mtu yote tu akifanya makosa anajulikana ni kama anasemekana ni bodaboda. Muikarĩri gĩtĩ wa atwarithia nduthi gũkũ bũrũri-inĩ marahoya mateithĩrĩrio na iharo mawabici-inĩ ma cibũ na anini ao guothe bũrũri-inĩ nĩguo mahote kũmathomithia na kũmandĩkithia werũ mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩguo mahote kũmahe marũa ma ũtereba marĩa maretio nĩ thirikari. Tũrageria kana thirikari irageria kiama kana gikundi giki kana biashara ino ya bodaboda ikorwo ĩnjagĩrĩru. Rũhonge rwa thenema KFCB rugĩte nĩ rũgũkorwo rũgĩthũrima nyĩmbo iria cirathakwo nduthi-inĩ. Maana tuko hapa siku ya leo na kueleza kuwa bodaboda business pia inaweza kuwa profession, inaweza kuwa respected as long as wana employ decorum even in how they conduct their business. Rukoragwo rukirorwo iguru ni family nyingi na uguo thirikari ni yagirire gutirithania nao niguo mahingie mawatho maria mekireirwo. Kyo kitukire kinya na honge ta ya NACADA niguo kemaririe o hau ni tukire kinya na ale marugamirire mwena-inĩ wa youth fund na women enterprise fund mauma guku niguo maririe bodaboda mamere matige gwitharau. Kumana na gĩthomo gĩkĩ atwarithia nduthi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ maugĩte nĩ mekũhota kwĩmenyerera na kweheria arĩa oru gatagatĩ kao na makoria thirikari ĩtige kũmahatĩka rĩrĩa ũmwe wao ahĩtia. No ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga gwĩ thirikari nĩ atĩ maũndũ ta maya mahanĩka andũ othe matige gũkuithio mũrigo wothe, tondũ ta rĩu nĩ tuonire rĩrĩa maũndũ maingĩhĩte gũkũ Mathira ti bũrũri wothe wakuithirio mahĩtia macio, no andũ a Mathira makuithirio mahĩtia macio. Tũngĩgĩa andũ othe mangĩgĩa na insurance na magĩe na license icio, ona ũguo wonaga andũ moka marĩ kĩmumu atĩ nĩ gũkora mũndũ kũmũhahithia, matirĩ mũhahithagia tondũ na mũthigari oka agũtua cira na kĩhoto tondũ arĩ na insurance no arĩ na insurance. Rwa nduthi rukoragwo rwandĩkĩte andũ makĩria ya milioni 1 na mĩtaratara ĩno kũratuĩka ĩrekerwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ aya othe arĩa marĩ wĩra-inĩ ũyũ nĩ marakorwo makĩruta ta biacara iria ingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Mathira kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.